Tũraingĩra kĩharo na ngarangano nditũ ya mũbira wa ngonya wa athaki mũgwanja o mwena. Cukuru wa Kangarũ ũgĩthiĩ na mbere gũthamaka icoka-inĩ cia mũbira wa ngonya thutha wa kũhũra timu ya Kanjia nduthi na pointi 17 gwa gĩbũgũ na gũkindĩra gĩkombe gĩa 11 mbĩrĩka-inĩ ciothe cia Embu Opens. Tuna work hard, kila kitu ikuwe right. We prepare ourselves more than that year's team and we be us, we just do our best. Na tutafanya kila kitu ikuwe right na to put to God first. Na kutokana na hiyo game si twajiaminia tunaenda mbali. Tunarudi sasa kwa pitch kutrain, kutrain, kutrain. Na lazima our level best. National and far much than that. Tunarudi kwa ground sasa. No mwena wa mũbira wa hockey timu ya Kangaroo ĩronagio kanyoni wa ng'ethe kĩharo-inĩ kĩa mũciĩ magĩthagathagwo na mbaũ ĩmwe gwa gĩbũgũ nĩ timu ya Makũũni kuma kaunti ya Tharaka Nithi. Mwena wa Nyarari Kerwa kuma mbere ĩrahotire St Anne's Kiriari kuma Embu ya rũgongo na mbaũ ithatũ kwa igĩrĩ. Gũkũ nao airĩtu a University ya Embu makĩhota airĩtu a University ya Chuka na mbaũ inya kwa igĩrĩ. Embu Open yarĩ big challenge kwĩ ithuĩ nĩ tũtiathakĩte game ĩngĩ, tũtianathiĩ nginya friendly na nĩ rita rĩetũ rĩa mbere gũka for a tournament na airĩtu nĩ mageria ĩrĩ challenge kũthaka na university, kũthaka na cukuru ithakĩte mĩaka mĩingĩ ta Kiriarĩ, Kĩanjũkĩ, Chicago Girls na icio ciĩngĩ na nĩ twageria tondũ nginya thaa ino tũtira losing game ng'ana rĩmwe na nĩ twoca gĩkombe tũkenete mũno. Mũbira-inĩ wa ikabũ kũrakagia ndathi na kũrĩa ngucanio ithatũ irathakirwo. Timu ya 6100 ĩkĩhota timu ya Mad City na pointi 22 kwa 21 ngucanio-inĩ ya andũ agima. Mĩriũri kuma Meru marahotire Kangarũ na pointi 27 gwa 12 na gũkindĩra ũthamaki wao ta njũru cia mũbira wa ikabu gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro. Na vijana napenda vile wametia bidii this year ku practice, wanaendelea vizuri. Wamekuwa wakifika kiwanja kila siku masaa kama mawili na wanatia bidii zaidi physically, naona wako sawa. Gũkũ nao Nyeri Baptist makĩhota Kĩangĩma na pointi 13 gwa ithano mwena wa airĩtu. Mbĩtĩka cia Embu Opens iheaga mweke timu kuma irathĩro rĩa bũrũri na iria ithiũrũrũkĩirie kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kanya ga kwĩnora meharĩria-inĩ ma mathako ma gĩbũrũri ma macukuru ma sekondarĩ. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kato Njohi.